Muthenya umwe thutha wa ndũgamano kwĩyumĩria gatagatĩ ka Onjoria na maabitha borithi thoko-inĩ ya Marigiti, rĩu gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ agĩire na mũcemanio na arũgamĩrĩri a Onjoria ya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Paul MAINA hamwe na munene wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi Adamson Bungei. We've also agreed that the allocations at Kangundo Road for wholesale will proceed, and that we shall have the different trucks for these different commodities assigned their spaces. And therefore, I want to affirm, or rather assure Kenyans also within the city of Nairobi that their security is assured by ensuring that our roads are movable. At the same time, there will be no obstruction. Hindi ya mũcemanio ũyũ Sakaja hamwe na Onjoria ya NIMAIGUITHANIIRIE kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthamĩra thoko-inĩ ya Kangundo Road nĩguo kũnina mũthĩanĩrĩro mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo wa ahũri biacara thoko-inĩ cia Nairobi. We have agreed with the leadership, and the chairman will affirm that our intention is for our business people to work in an environment that is good, an environment that looks at the interests of everybody, not just those traders, but also our pedestrians, also those with vehicular traffic. Sakaja augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũgũcokereria riri wa Nairobi kuona thoko cia Mũthurwa na Marigiti ikoragwo ikuĩte namba nene ya endia ĩrĩa nĩ maita matatũ ya ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo na endia 1,200. We have said that number one, Haile Selassie is going to be clear. That one, there is no prevarication, there is no going back. Haile Selassie will be clear, even for the safety of our traders. We will not have any trucks selling or offloading on the road, as has been the case in some instances. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa Onjoria ya Paul MAINA kana Tony nĩ ugĩte thoko ya Kangundo Road nĩ ya kĩrĩu na ĩrĩ na ũhoti wa gũkua ahũri biacara 5,000 na nĩ meharĩirie kũhũthia mĩhang'o ĩno ya gũthamio. We have agreed to keep law and order in our market. We have agreed that all the additional vehicle will move to Kangundo Road. Maya magĩthiaga na mbere igoti rĩa MILIMANI nĩ rĩrutĩire thirikari ya kaunti ya Nairobi watho wa kũrũgamia mĩhang'o ya gũthamia Onjoria kuma thoko-inĩ ya Marigiti. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti rĩrĩ Bahati Mwamuye ningĩ nĩ athanĩte mũcemanio wa WUIGUANO tabanio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Nairobi na Onjoria thoko ya wakulima tarĩki 17 mweri ũyũ, na kĩrĩa gĩgakinyanĩrio mũcemanio-inĩ ũyũ gĩgakinyio mbere ya igoti rĩrĩ tarĩki 30 mweri ũyũ. Itua rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Onjoria ya kwambĩka cira igoti-inĩ kũrũmĩrĩra mĩhang'o ya biacara gũtharara mũthĩ wa ira rĩrĩa marang'ethanagĩra na maabitha borithi makĩregana na mũbango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa kũmathamĩria thoko-inĩ ya Kangundo.